Aikari aya maugĩte kaburi karĩa gatigĩtwo no kamwe nako gakirie kũiyũra na rĩu rĩrĩa marabatara kũhurũkia endwa ao maramatwara taũni-inĩ ya Nyĩrĩ kana Mũkũrwe-inĩ. Nĩ mathiĩte na mbere na kuga atĩ kuma rĩrĩa kaburi gaka kaihũrire matirĩ magĩa na handũ hangĩ ha gũthika andũ ao na rĩrĩa matuire kumbũria kaburi gaka mĩaka ta ĩrĩ mĩhĩtũku maumbũririe mahĩndĩ. Nĩ twetherwo ha mũgũnda handũ hangĩ handũ tũngĩtwara andũ makua tondũ kwĩna thĩna mũingĩ mũno gũkũ tondũ kaburi ĩno rĩ nĩ yaiyũrire. Ona rĩa mũico rĩrĩa twĩrĩga gũthikana haha mĩaka igana ũna mĩthiru wathiaga kwenja irima ona ndwakinyagia nginya biti 2 ũgacemania na mĩĩrĩ ĩngĩ kũu. Na rĩu nĩmaikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ya kaũntĩ ya Nyĩrĩ ĩkorwo ĩkĩmethera kaburi kangĩ o gũkũ kuona andũ aingĩ matikoragwo mĩgũnda mangĩta yao na ũguo makoragwo mahocetie mwĩhoko wao tũburi-inĩ. Twetherwo kaburi ha gũkũ gũkuhĩ nĩgetha tũgatwaraga andũ aitũ hakuhĩ tũtagũthĩnĩka ũguo mũno. Ũndũ ũcio nĩ tũkũwoya ũrĩa wagĩrĩire na twambĩrĩrie gwetha mũgũnda na tũgũre mũgũnda nĩgetha tũkĩhote kũheana handũ andũ mangĩgĩthikwo. Gavana wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ Mutahi Kahiga augĩte atĩ thirikari yake ĩrĩ na mũbango wa gwetha mũgũnda ũngĩ ũrĩa ũngĩtuo kaburi kũrĩa orĩtie mũingĩ ũgĩe na ũkirĩrĩria. Nĩko kaburi karĩa mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Mathĩra wakoretwo wĩhokete kwa ihinda iraihu atĩ nĩho marĩhurũkagia endwa ao no kwa ihinda rĩrĩ kaburi gaka nĩ kaihũru maragĩkaĩra thirikari ya kaũntĩ ya Nyĩrĩ kĩmahe handũ hangĩ harĩa marĩhurũkagia endwa ao. Ngĩribotera Kameme TV kuma taũni ya Karatina gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kaũntĩ ya Nyĩrĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.